Muthikiriria na muroreri wa Pacific Waves Television ndakugeithia ni njitagwo Kiari wa Prestige imwe kwa imwe kuma uko Seattle Washington mwena wa America na umuthi twina mugeni wa bata muno na turenda kwaririria an important aspect undu wa bata muno miturire-ini itu relationships either ni ku date ura date kana we engaged kana we muhiku kana ona ni kuhonia urahonia nguraro from a broken relationship. Conversation direct yo muthiri ni yaku. Na hamwe na ithuĩ twina mundu hekete gitio muno, a marriage counselor na ni muthuri wa ndebe nyingi, ndagitari. Yes sir. Karibu sana. Asante sana. Ndakena gukuona Bwana Kiari. Rĩu muthi ndirenda twarĩrie andũ acio me relationship-inĩ either mundu e dating kana muhiku kana yatigirwo nĩ nguraro rahonia mibango wa gutigwo mubango-inĩ wa gutigwo. Rĩu ngwenda ũrore kamera ĩrĩa wambe ũmũgeithie tondũ nĩ njũĩ kũrũgamia maũndũ mothe ambe agũthikĩrĩria. Nĩguo nĩ ngwenda gũkũgeithia mwĩroreri witũ wa Pacific Waves TV na ngacokeria ngatho nĩ gũkorwo kahinda gaka ndĩ gũkũ Seattle Washington na nĩ njũĩ he mũndũ gũteithĩka tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta relationships na rĩmwe relationship nĩ irehaga nguraro na koguo mũthenya wa mũthĩ tũkĩarĩrĩria maũndũ maya nĩ njũĩ he ngoro ĩkũhona na he mũndũ kũnyita ũgĩ harĩtwa njĩtagwo Dr. Julius Kimani kana Pastor Julius wa kũrĩa Kenya Shelter of Love Church na tũtungataga na mũtumia wakwa wĩtagwo Pastor Jane kana Dr. Jane Kimani. Yes. In a nutshell, tondũ wagweta Pastor Jane rĩ no tũhe a brief journey karũgendo kanini tu gaku ga kĩhiko na ũrĩa mwacokire kũingĩra in counseling career. Okay. Yeah. Twahikanirie mwaka wa 2000 na twatũnganĩte kanitha-inĩ na of course ũrĩa imwana na irĩ tumatũnganaga na twakĩingĩra thĩinĩ wa kĩhiko rĩ nĩ twarĩ na challenges. Of course kĩhiko kĩanjĩgĩrĩra na ta mwaki wa mabebe no twaingĩra kĩhiko-inĩ the journey ya ta mĩaka ĩrĩ rĩ tũkĩanjĩrĩria gũkorwo na ngucanio na ngũĩ na maũndũ maigana ũna na andũ magoka kũrĩ ithuĩ tondũ andũ nĩ matũadmayaga makarora makona andũ aya nĩ a very nice couple. Na koguo kanitha-inĩ ũkaigua mũndũ nĩ arokaga kwĩra ndĩna thĩna wa kĩhiko gĩakwa ithuĩ tũkamũtara wega mũno no ithuĩ twainũka mũciĩ rĩ gitũ gĩtiraruta wĩra nĩ mbara na nĩ tũtiraiguana tũtirahanĩria wega na gũtiarĩ mũndũ oimĩte nja wa kĩhiko but tuonaga twarĩ na kĩndũ gĩtagwo differences. Rĩu ngerora mũtumia wakwa ngarigwo atĩrĩrĩ kaĩ ndambĩkire mistake nake akarora ũguo akarigwo kĩmũndũ gĩkĩ nakĩo kĩoimire kũ no nĩ twacokire gũikara thĩ niĩ mwenyewe ngĩcaria a certain couple ihekete gĩtĩo Kenya na gwĩtagwo the late Bishop Kiuna na mũtumia wake ngĩmera nyonaga mwĩna kĩhiko kĩega na nĩ nyonaga mwendanĩte. In fact nderire Bishop ũcio ngĩona rĩmwe niĩ ndionaga tarĩ wa ma tarĩ kwendana gũkũ kwama ona tarĩ bako ndona tarĩ bako ngĩmwĩra niĩ no nyende kĩhiko gĩakwa gĩikare ta gĩkĩ akĩnjĩra weri ndũgoka mwĩna mũtumia waku tondũ niĩ ndathiĩte gũcuka mũtumia ndamenya mũndũ aiguaga nĩwe wĩna right we wĩ right ũcio ũngĩ nĩwe thĩna. Hĩndĩ ĩrĩa ndathire counseling ĩyo twathiĩ na mũtumia wakwa ndambire tarĩ kũrutwo nguo ngĩigua ta ndathira no nĩ twatwarirwo tũgĩtarwo wega mũno na my wife tũgĩtarwo hamwe na hau nĩho kĩhiko gitũ kĩagĩire na turnaround na nĩkĩo njugaga counseling nĩ njega mũno tondũ onawe Bwana Kiari we nĩwe mwene TV ĩno na he mũndũ ũngĩenda kwanjĩrĩria TV ta ĩno noke etie mataro kũrĩ we nĩguo no kuona maita maingĩ twĩna kĩhiko twĩna thĩna rĩ mũndũ aroraga akaiga andũ mekuga atĩa na rĩu ũmũthĩ tũtingĩrĩ counselors ko tũtiathire tũgĩthondekerwo kĩhiko na tũkĩonio ũrĩa gĩgũthiĩ. Yes. Rĩrĩ nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ gĩtũmaga andũ aingĩ makorwo makĩng'ang'ana in a relationship especially currently tondũ thikũ ici rĩ andũ nĩ marang'ang'ana mũno in relationships ona ihiko-inĩ nĩguo ona angĩ makauga marriage is a scam. Nĩkĩ gĩtũmi? Ingĩamba kuga atĩrĩrĩ marriage ti scam nĩ andũ arĩa me thĩinĩ wa marriage nĩo ma scam
Nĩ disclaimer ũrekĩra. Nĩ disclaimer. Nĩ maskama makoragwo na maya gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo. Mũthikĩria na mwĩroreri Pastor Julius nĩ ekĩra disclaimer atĩ kĩhiko ti scam. Maskama nĩo makoragwo thĩinĩ wa kĩhiko. Wakora hena kĩmũthuri gĩ scammer. Kũ kĩhiko ti scam. Scammers nĩo makoragwo ihiko-inĩ. Mũthuri gĩ scammer kana kĩhiki gĩ scammer kana ndumia scammer. Na koguo ngaiga atĩrĩrĩ, niĩ njugaga kĩhiko kĩhiana ngari. Ũtangĩmenya gũtwara ngari ma no ũrĩgĩa ma accident. Kĩhiko of course wendo no mũhaka ũkorwo wĩho. Na no menya andũ makĩrana nĩ maigana tũgũikarania hamwe. No ũngĩaga kuongerera kĩndũ gĩtagwo ũũgĩ. Kĩhiko kĩendaga ũũgĩ. Tondũ mwana kĩaria maũndũ marĩa wendete ta mũthuri. Timo niĩ nyendete ta mũthuri. Na mũtumia wakwa angĩgũtreat ta ũrĩa erĩtwo athuri othe mendaga gũtreatwo. Wahota gũkora mũtigũtwarana. Koguo no mũhaka amenye atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ wakwa wĩtagwo Kĩari-rĩ nĩ kĩendete. Angĩkorwo nĩ gana nĩendete gũtĩo-rĩ, gĩtĩo nĩ kĩ kwĩ we. Nake mũtumia ũyũ wakwa-rĩ, angĩkorwo aigĩte nĩendete kwendwo-rĩ, kwendwo nĩ kĩ kwĩ mũtumia wakwa. Koguo description ya gĩtĩo-rĩ ndĩngĩdefinwo nĩ andũ othe ũndũ ũmwe. No. Na description ya love-rĩ ndĩngĩdescribe nĩ andũ othe ũndũ ũmwe. Aca. It depends with what. Ta rĩu njugaga atĩrĩrĩ, my wife nĩ andungataga kahũrĩra tũrangi, kahũrĩra nguo bathi. No niĩ-rĩ ndia interpretaga ũcio tarĩ gĩtĩo. Tondũ niĩ nyendete kũhũra nguo ciakwa bathi na ngahũra mĩbuto yakwa na iratũ ciakwa rangi. No menya ĩyo nĩ interpretation yake tondũ nĩonete maybe aciari ake magĩka ũguo. No rĩu hĩndĩ acokire kũmenya ũguo tiguo-rĩ, in fact it was a relief to her. Tondũ amenya we nderete kũhũra nguo bathi. In fact nguo ciakwa nĩ ciagĩte maraini maingĩ mũno tondũ ũmũthĩ ĩragera haha, rũciũ ĩkagera harĩa hangĩ. Ũmũthĩ ĩrahũra kagera Ruthuri Avenue, rũciũ kagera Kenyatta Avenue. Kenyatta Avenue. Shati ĩkahiana tarĩ mabiriri. You understand? No hĩndĩ ĩrĩa understandire atĩ niĩ ũrĩa interpretaga gĩtĩo, ndaingĩra mũciĩ okorwo ngakora gacai na ngamba kũrekwo njambe ngire itekwenda inegene. Rĩu nona ĩyo nĩ different. He mũthuri ũngĩ kũhũrĩrwo nguo bathi na kũhurĩrwo iratũ, kĩu nĩkĩo gĩtĩo. Koguo no mũhaka mũndũ amenye mũndũ wake-rĩ nĩ kĩendete. In fact yugaga bwana Kĩari kĩhiko nĩ ta mũkawa. We wĩ wĩita, mũthuri nĩ wĩita na mũtumia nĩ wĩita. Wathi mũkawa wĩita ndokaga akũrehere ngima ndwĩtĩtie. Okaga kũria ũrenda kĩ, akũrehere. Rĩu ũguo-rĩ nĩ ũbataire mũthuri abataire gũkorwo akamenya atĩ mũtumia wendaga atĩa, aka understand mũtumia. Nake mũtumia-rĩ aka understand mũthuri wendaga atĩa. Na andũ maikara ũguo ũrĩonaga ihiko itarĩ na thĩna. Rĩu watuĩra atĩ kĩhiko nĩ ta ngari. Na rĩu ĩyo nĩyo cabi watũhe. Rĩrĩ mũndũ angĩhota kũmenya atĩa, nĩ gabirũ karĩkũ mũndũ angĩkĩra kũmenya atĩ mũndũ ũrĩa ndĩrake is the right person, is the right partner. Njugaga atĩrĩrĩ, bwana Kĩari Ngai ambire gũtũhe maitho. Ndakũria ũguo tondũ rĩrĩ andũ angĩ nĩ makinyaga handũ makona ona hello bro atĩ ti tawe ndendaga. Rĩu-rĩ nĩ atĩ ingĩmenya partner ũrĩa ndĩrake is the right partner. Njuge atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩa mbere-rĩ Ngai atũheire kĩndũ gĩtagwo ũũgĩ wa hakiri, agĩcoka agĩtũhe maitho. Tondũ kĩndũ kĩa mbere ndombire maroho, ombire andũ maroneka. Na nĩkĩo ũrona ta rĩu twĩ gũkũ studio wahota kuona kagoti gaka wĩkĩrĩte karendi kau nĩko gagũkenirie. Na he mũndũ ũngĩ ũrora karendi kau ũrie atĩrĩrĩ rĩu wendire karendi gaka. Shouting atĩ nĩ ra crash. No kau nĩko Kĩari. Atĩ Kĩari nĩ ra crash na gĩtĩ na rendi ĩyo. In fact gatwarĩte wega mũno. Nĩndĩcaria ta kau njĩkĩrage ona niĩ. Nĩngũkuonia marima gũkũ ciatũ ũtanainũka. Marima gũkũ. Rĩu nĩwakĩona. Rĩu we-rĩ wakona-rĩ redio he ũrĩa wagire ĩno nĩyo nyendete. No wakagũra-rĩ no korwo nĩ wadiscover ti kahũthũ kũ-maintain tondũ ndakarora ti kahũthũ ti kagoti ka raithi. Koguo gaka nĩ kendaga ndũbi. Kangĩtwarwo gũthambio na machine wash gũkũ no korwo no gakũnji. No mũhaka ũgatware handũ nginya mũndũ ũcio nĩ egũcaina atĩ igoti rĩu nĩ agũcokeria rĩ sawa. Nĩguo rĩu ũgakora atĩrĩrĩ maita maingĩ twambagĩrĩria na kũrora. Na warora na maitho-rĩ no mũhaka wende mũndũ ũrĩa ũrenda kũhikia kana kũhikĩra. Tondũ maita maingĩ nĩ ũiguaga mũndũ araiga atĩrĩrĩ, me I just want a person with a good character.
no literally ukaigua kwina challenge tondu character no ikorwo iho na character ni njega no at the same time no mwaka urore mundu uragukenia maitho. Number 2 no mwaka urore mundu muraiguana tondu kiarie ndugikorwo wendete mubira mutumia waku nake athuire mubira 100%. Atinda agikwira weri uhiana ta okay utinda ukiona mibira ni no mwaka mukorwo mwina common interest kana weri ndi go sacrifice at least ukiende kende mundu uciendete na riu hau ni tuga atiriri korwo na tundu common ati no mutwarane njira imwe tondu kio kiage ikiuga atiriri andu eri matingitwarana njira imwe mataiguanite koguo no mwaka wambe ukoria ni wendete kida riu we no ko wendete macabaci na kimutumia yake athuire cabaci 100%. Riu no na karugendo ko ni gakoo karitu muno. Na no riu haroka kiuria giki ngoda gukuria atiriri ni mistake iriku andu mekaga magicagura partners gutengera ihenya gutengera recommended speed ni iriku niguo mundu uratuthikiri na muthikiriria no wandike ndumiriri nguhi ungikorwo wina kiuria ni guthoma ciuria cianyu tugithi break ya mbere no ruri niguo ndigatuke ndatengerire ri jagirirwo what is the recommended speed utugiwa ni itekana ni 100 ka ni 65 no juga atiriri mbona kiarita riu ri ni ndona he hindi uria ari na show na andu a migunda haha tariu ukiona mundu agithii kugura mugunda ri ona ni atumaga andu tathiu ureka mugunda kau kahana atia no ukora ni areka search ginya title ginya background check ona uko ndu ngiandikwo wira America no tai na background check no rithui turoraga face value wakora ndwenda kwika kindu gitagwo background check ni wega kuria ciuria rimwe tondu wahota kuikaria na mundu no ko ena thire wa 1 billion no we guku tariu guku America ukenda kuhika kana kuhikira mundu no mwaka umwike background check ginya credit score ni wega kumenya mundu credit score yake hana atia to credit score ni yonanagia discipline ya mundu ya mbeca niguo he mundu ngikorwo na crime ekite si mu affect inyuĩ mwaingĩra kĩhiko-inĩ kĩu ko background check is important no andu aingi matienda wika background check especially no ne ori iratirwo ni thirikari no ni ukwenda riri he background check ona character mundu ucio ni wega gucera kuria ena arata ukona mundu uyu uri aragiria arata atia agiko mundu ena aciari amaragiria atia tariu no ko we guku America no igwa muciari ni ahura thimu ni ahurirwo mamu wao thimu kaya ku mami tia guthumburaga utindoke hurira mathimu acoka kagura ndadi ni gwendete ni ukona mundu ucio ndai na gitio na muciari wake no ri wa aka fake we akaonania ena gitio kengwire ogwo aratitu muciari wande no agutikiumu he mundu wanjiria atiriri ahike ingiri hendo mukuite na ngari ri uri thio kibehave bara-ini obstructo naki ati ni he undu ngibehave kora red flag ati ahiki ni marora muno ekiona ahiki mendete gukuo aingi ingi ni hinya muno etikire gukua ona angikora ngari ni yake akwiraga ngua ni menda kuthimba kionaga uri ukubehave wi bara riu ngi obstructo ni uramenya heto arama andu mekaga andu na ciara kana ukaria kiundu in fact he mwana wa igire atiriri woririe nyina atwaritwo cukuru-ini akiuria nyina irimuka umuthi ciko tondu riu iria mukuite na ngari riu nake nyina akiuria atiriri niki wanjuria kiuria ta kiu kio to twina baba ri njiguaga wakiuga kirimo ni arumanaga muno na andu wa ngari riu ri ogwo raiga ndima ni ukumenya character tia ku analyze character no menya andu ingi matungana kanitha mundu wothe akoragwo holier than thou akoragwo in fact ona ni ariraga ku no riu ni ukwenda guthio kamenya mundu ucio wira-ini akoragwo atia ni ukwenda kumenya mucii gwake akoragwo atia ena arata akoragwo atia rora my environment mothe niguo hindi ria ukahikia mundu ucio kana ukahikira mundu ucio ri ugakorwo ni wonete side ciake ciothe otherwise date ya guthie gutungana na haha ni ndona haha thutha witu ri hena space needle riu ati tondu matungana hau space needle nona hau thi uria andu marengi hau space needle ni mundu ucio guka well behaved mwathie date okorwo ni mukawa guthie well behaved riu ndukamumenya ethia kiria their true colors koguo
thiĩ kũndũ kũrĩa common kũndũ kũrĩa angĩkorwo especially off guard atarĩ na guard nyingĩ ũguo mumĩrĩre nginya atarĩ na makeup rĩu hĩndĩ ĩyo natural na ũrĩa adila na arata ake rĩu me in a free place otherwise maita maingĩ andũ nĩ magaga gwĩka ũguo no take time gũteng'era rĩrĩ nĩ ndona ciũria ciambia kũingĩra no nĩ kwenda wambe ũtwĩre ta rĩu kũngĩkorwo na conflict in a relationship rĩ nĩ atĩ andũ mangĩhota kũ resolve conflict matekũ damage relationship tondũ ũkoraga rĩngĩ andũ magĩ solve conflict magathũkia relationship how can people solve their conflict matekũ affect their relationship tũcokerie kĩu nĩguo ngorwo ngĩrora ciũria iria iroka twambe tũthome kĩũria kĩmwe in fact njugaga atĩrĩrĩ bwana Kĩarie conflict ti njũru nĩ ũrĩa mũndũ acihandlaga nĩcio thũkaga ta rĩu kĩroko rĩ ũgũkora atĩrĩrĩ we mũtumia akũhota kuga atĩrĩrĩ arenda cai nawe ũrenda koko already that is a conflict no ti bara conflict of interest nĩ conflict no rĩu andũ maroraga ũyũ arenda cai no ũyũ arenda koko no na already yo nĩ conflict we ũrenda red we arenda white ĩyo nĩ conflict ko conflict ti njũru no rĩu andũ nĩo mahandlaga conflict no atari wona ngima ukigura mutu wa ngima ndũrĩ thĩna na maĩ matirĩ thĩna na mwaki ndũrĩ thĩna no he andũ macuragia ngima rĩu nona yo nĩ gũthũkia wathũkia ngima rĩu rĩ ũngĩhota conflict mũngĩhota kũmĩrora rĩ ũkamba ũkamenya atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ okonia nĩ igua mwena difference ile amba umenye stand yake na niho njugaga guthikiriria mundu tia guthikiriria mundu ugeria ku create defense amba uthikiririe mundu kweta kumwelewa iki kiramuthumbura ugicokia kiuria giake ri cokia kugeria kuhonia kironda kiria tondu andu ingi makoragwo kono ma treat kiko ta ndagitari na mundu uria mũrwaru ri no kwagire tondu ndagitari wathie thibitari ambaga guthikiriria uraturwo ni ha ona wekorwo uturitwo tondu raringitwo thimbo kia ndaigaga ruo ruru waku ri ndutibatie gukorwo ri ruingi tondu ni kuiyora iyaga amba kurora kaiga ni ma ni uraigua ruo na ka understand acoka ga treat ruo ru no wagũkanire tondu wacoeku ona gakuria atiriri in the scale of 1 to 10 ruo rwaku rukinyite ha niguo amenye kiria pain pill ire gukuhe treat atia no riu ukora ihiko-ini ri tutreatanaga ni guthukia ha tuthome ciuria igiri ciamba guka akiuria kia mbere ri uria kirarikirira ri ngwiciria ũũ nĩ mũndũrũme tondu kiuria gakirikiririe na ha araugira ati hello Aki, I need your help. Aki nimekosea mpenzi wangu na akakasirika na akaniblock. But me I still love her. Ni makasiriko ilifanya Aki I'm having depression because of her. I feel like dying without her. Hello, Aki, I need your help. Kwa hivyo ako willing anataka help. Aki nimekosea mpenzi wangu na akakasirika na akaniblock, but me I still love her. Ni makasiriko ilifanya Aki I'm having depression because of her. I feel like dying without her. No kiru kiu andu mata understand agali no na of course tuwega ku block tondu riu ni wa close undu ati ona mungeta kwariria ndeto iyo no kindu kia mbere ri we ni wohitire ni wetekira ni uhititie na ni wega ni uretekira ni uhititie no riu ri undu wa keri ri ni ucarie mundu ungiota kwaria nake tondu riu nona ku blockete utomane kiama no ona kiama no amenya equation he mundu ramenya atiriri u ni murata no arie nake tondu agiko nona ni blocketwo ri gutiri undu ungihota gwika ona ungitire ukihura mathimu koguo ucaria mundu ungiota kwaria nake na kindu kia mbere ri tia kwanjiria gwitetera ambe wambe ucarie uge wi sorry own up uge ni sorry no korwo we ready gucenjia tondu kiria githukagia andu ingi ni riri okora bwana Kĩarie mundu niga ni sorry ucio gacokera undu ucio riu undu wa keri ri desperation nayo ni tumaga andu metigire amenye he andu menyo ona Ngai ri agitwendaga ri ndonanagia desperation he andu uiguaga ti mundu arenda kwiyuraga ureyuraga ni undu wa mundu ungi tiga tondu ungikinya hau
ni ana mundu ne ngine go take advantage ni aremaga mundu uyu wendo wake ri ni uthiite beyond level koguo tuika cool na ndukerute muoyo ni undu ati wa mundu tondu weruta muoyo ugathikwo rucio ucoke mundu na mutune ndukarugama na mundu ucio ahike kundu kungi koguo ndukanerute muoyo we in fact enda wambe uthie deal na issue yaku wambe witikire wambe urore mahitia makwa ri how do I stop this tondu na woherwo ri oi kota dilete na kindu kiu ra deal na kiu ri no ucokere ringi na hindi tiga ku block hindi ona no korwo ge kwa maundu mangi riu ri kwina andu amena ndugu na no eri tu moaine go matiri ma disclose ra mundu ungi ona rigi mundu makahura mwaka na no eri tu moaine ni mundu to uyu ri ni akubroku kumutumira u kana umutumira cibo ta muze wa nyumba 10 hau no mwaka eto ni tora riri no mwaka reko na waza wa nyumba 10 no sharie mundu endete mundu ni gusharia strategy kana ugitume ugithii ugikorwo ni kuri ikaraga ri utige ka message no utige na tumarwa no twandike wega riu weterere ugie na hope otherwise there is nothing much you can do okay kiuria giake kogo we thii tumane kia mokoro no tige gukorwo so desperate giki ndio kana kidhuri giki ningota guthoma wakati sikuwa nimemzalia aliniambia nikimzalia ataacha pombe bati wapi koguo ri oya promisiro wajiarira ngutiga njohi koguo oya ndita murebi anaponunua unga leo haezi fuatanisha mimi ni shule ndio kana aramaanisha we ndio uri ha cukuru riu uyu waciaranire uyu wa muthuri uyu agura muturi ndakigura rucio mero magakinyu chakula itz fita wakati sikuwa nimemzalia fita nilimpoza akahoro fita wakati sikuwa nimemzalia fita nilipoza kwa hiyo ri ahuragwo etana ciara tana muciarira na ona muciarira kuna kitu huwa inaniuma sana eti ye anaumia kunilelea watoto wa umaraya na umagwa sana cause mimi sikuwa jagiri nilikuwa nimeolea pastors kunao ama hamna I'm about to quit okay nilikuwa nimeolewa pastors nimeolewa mimi sikuwa jagiri nilikuwa lekeza full sikuwa jagiri nilikuwa nimeolewa na pastors kunao ama hamna I'm about to quit koguo ni araigwa tiriri koguo araiga tiriri in other words muthuri uyu ni anyuaga ko makedeti ni anyuaga njohi piu in fact ti kunywa nyua njohi ari murevi akiuga aciarirwo ni atiga kunywa njugi atiriri mistake ya mbere ri he kindu gitagwo rewarding a bad behavior ni ta mundu akwira atiriri ni ngutiga kuiya wanjikira kaundu kega riu na we mundu ucio ri wamuhe kiheo gia gwika uru wamuciarira mwana na ndatigite kunywa ko aire atiriri ndatiga kunywa ukanjiarira mwana you see iyo ni ukorwo gakorwo kimuriward no ri wamuheire kiheo na wahe kiheo ni undu guthinjira ngoma guthinjira ngoma riu kiheo kiu ri kia mutua murevi zaidi na gutiri undu ungicenjia haha until my sister ungihota ndi kana ni wa gukwa me ni yetego nginya jangiri ndagwite ku amwitite ndi kana ni wa guku magiko na aroneka ahigite na ciana toreretwo atiriri kana no ni wiraga atiriri ni jangiri ndikurera ciana cia umaraya yani ucio ni mundu moru ni nguga atiriri kiko giki no ni mamuruki uyo aigire mamuruki mbaya o nguga atiriri o ti mundu wa guikara nake he handu mundu iga atiriri ndigwitikira ku mistreatwo you take up your space ugi atiriri urona onera maundu ta imagine umuthi akagura mutu rucia kamuruma jangiri na ngora we ni thukuru arihaga nawe no cukuru nake mutumia ni kurihaga azukaga gwita jangiri rucio
you go de gatiriri o ni mundu wa guikara in fact you are better off ukira tutia advocate ga divorce ugo muno no he better off guikara na we wiki tondu ukona na thayo ona ciana icio itire kara environment njega ikigwo ukirumo mu maraya ugitwo jangi. Okay pastor, is it real muhiki no aguciarire no promise he kindu promise muhiki aguciarire no menya kengwire tondu uyu ri erwo wambe ujiarire ndiga ko gunyua no menya gwisha mutumia oni endete garden no menya he andu mako mariega na mutumia gwisha ni mwega hala akona hope na juga in fact atumia ni mageragia muno tondu mwe nimekora kimundu akona iki ni kimundu kiuru no tondu ndikiendete ri kenjikare nake na akahikira andu mutumia akahikira kimundu tondu yakiguira tha akona iki kingitiga njohi ri ndakiguira thake ndigiciarire niguo ikare wega no ngigatiriri ndukanari wandike ndu gitagwo bad behavior ona kaba mundu igetiriri ndacenjia ri ni ukanjia na mbe acenjie riri na acenjire ya bako wikare mu kahinda kana riri pastor kwina andu aya me thini wa mipango ya kando na me hiko-ini riu ri couples magidirwo atia rohoro wa mipango ya kando kengwire kindu kimwe nona niyo itagwo na githungu infidelity ni uga atiriri na ndana weta maita maingi infidelity ni ta terrorism ya kihiko tondu gutire mundu ungikena akigwa atiriri muthuri ena kamundu na hau kana mutumia na kamundu na hau tondu kihiko Ngai obete mundu na mutumia mena kawiru fulani na kaundu kau ni okaga gathukia maundu maingi muno tondu gutire hindi ungihota ku focus wendo wa mundu uya wahikite na ni uragani na kuria nja no ria wina kuria nja na kino mwaka akinya kenda right yake tondu angitura hithitwo weta imagine Christmas draspend nawe tondu mpango wa kando muthuri uyo gwake akihangara kana mutumia gwake no ri weri uthie utwaragwo afterwards maundu ni macio no ya mutumia ucio no agakinya handu igetiriri sitafichwa tena na riu hau ni competition ni ukaga na he andu ingi ona maluzete life ni undu wa mipango ya kando ni ngiuga atiriri angikorwo ndu iharirie kuhika kana ndu iharirie kuhikania ni urenda gukorwo na uyu no ria ikara wi single uyikare maisha mako urugarugage haha urugarugage na kuguo otherwise ona ungirora team cia mibira ri ciendaga loyalty ukora mundu ni agurwo ni team ndangithakira team iri ingi we ni ki urenda guthakira team ingi na kuuja umizage mwenzako no excuse ira maugaga taru currently mundu arakwira atiriri arauga atiriri ingi ni mutumia muthuri ndi nake na wakurera ciana na ndi gwake no agetha soulmate he mundu na turi ya story nake he niwe my soulmate no uyu ni wa kurera ciana na kugura mutu ni mahita yani matiendanite no ye gwake ndangiuma gwake no ena ki ena soulmate na kegwire undu umwe of course no menya mundu naturally mehia me murio mehia me mucamo na mai makuya na mai makuya me mucamo no kiria andu magaga kurora ri ni haria kabere he consequences cia haria kabere he maundu urathomithia ciana ciaku no ikamenya na hau ni wonaga family ni ciagire ngui tondu he mwana uguciarirwo na kuja kana igiri kana ithatu hindi ya muthuri ahuruka oguo ri ukona riu family ni guo yatukana piu kungaiga atiriri ni wega ugicagura mundu ugacagura mundu uramenya ni muguthi thabari nake ona kabondire yake handu haguka kwitania undu wa keri ri kihiko giagia na challenge ri kwina andu ingi muno mangiteithiriria na hau ni tari we bwana kiari ngari yaku yathuka ni umitwaraga garage tari we hindi ndaigua orari ndaiguaga wega ndoikaire mucio kiuga ni ngwi treat wathie thibitari ugithondekwo kiko giathuka gitwarire andu aria mangihota gugithondeka no mathikiririe tondu he undu moe riu ri ni red flags iriku ungira mundu we hakui gucagura a partner na still ni njira iriku ungira mundu a deal nacio mundu we unhealthy or toxic relationship kana ni signs iriku good ni signs iriku
mundu angiona amenye this relationship is unhealthy, it's toxic, it's abusive relationship, na ni red flags iriku mundu angirora akingira in a relationship. Ni njuga atiriri ni wega kurora mundu ucio uri ara deal nawe, especially angirakara, tondu mundu ukwera guoko either ni mutumia kana ni muthuri aiko ni akoma kiwa gukomemia no nguringe mumenye mundu ucio no akuringa ni kuri arona atiriri bado kenyambe nyingirie box no menya tari undu ngithie supermarket wanjirie kuria nyama cia nduku tondu no menya ni uikio thiini no ngira mundu enda kuria kanyama hau utari kuoya umenye na mundu ucio kongiora thitima ni kuoya ni koguo mundu arakumemia kana mundu urakuruma no menya he ciugo igua mundu atiriri yani mundu rumanaga kengwire waingira thiini wa kihiko egathie to another level. Number 2, mundu already uraiga eko ni muthuri kana ni mutumia ni arathakira kuria line-ini ni arathaka na uyu ni mufira ni arathakira timu nyingi cia mufira mumenya atiriri wa muhikira kana wa muhikia no agathie na mbere tondu riu hota kuga atiriri unajua na I'm testing waters riu ri weri we option tondu mundu ungitwa gwika kaundu ri you close the deal tariu uguo ndiga atiriri guote no ri ndungiheo wikire uguo tamirihire na utigaga iria ingi ciothe niguo ufocus deria no eko mundu ni enda gwikira eno enda gwikira eria na ndenda kugura eventually ona muingira haya no agakorwo na thina. Undu wa gatatu njugaga rora character yake especially uria ara treat andu aria me lower methi wake tondu muturire uri mwe ni utumaga mundu muthuri ni ukinyaga handu ugekora wi haria thi riu agikorwo ni mundu utatreat andu acio me kuria thi wega ona we hindi ugathina kana wage kaundu tariu hindi utaraigua wega ri nuona nduraruta wira nuona mutumia waku ni agutreat wega nuona he mundu ungi akorora uguo kona atiriri kana ga story ukaigua akiuga mimi wakati kilikuwa broke mimi singekaa naye ona he interview ngichirega guthikiriria mundu ugatiriri riu aragiria mutumia yake taito ni guo yari thumbnail-ini wandigire rira ndari murwaru riu rona mundu ucio na no menya kihiko ufatire you weather all the storms no riu mundu ucio already ni arona atiriri angigia gathina ndagita wikara nawe and it is both ways we mutumia nawe ni fate ukarora mundu uyu ri ona waratiriti andu aya methi atia tondu we ukorwo we thi yake ni undu niguo Bible kiugete ri most likely ugu no waga gutiriti koguo ni wega kura na tutireiga atiriri ati no muhaka umutige tondu ho how tuga atiriri he characters ingicenjia but those two red flags model na tu mutaraingira thini wa kihiko riu ri ndenda tutanathi he kiuria kingi gia tumu haha utanacokia kiuria kiu ri he mundu rakwirorera haha na ni heartbroken na arauga ndakenda kwenda ringi ona ringi aroria kana andu no menda na thikũ ici ngwenda waririe mundu ucio niguo tucoke tuthome kiuria gia tumu ni nguga atiriri agiko wina heartbreak ire umenye it is normal tondu you had committed yourself no I committed kwi mundu ucio either ni muthuri kana ni mutumia na maundu magithii uguo no kindu kia bata muno umenye atiriri heartbreak ni honagwo na ndukuhonio ni mundu ucio tondu ndungiringwo njuguma ni mundu ucoke uthie kwi mundu ucio akuhonie hau niho njugaga atiriri Ngai ni wohoranagia kindu gitagwo heartbreak na ndukauge ati ndukagia na relationship ringi tondu ni maita maingi andu magiaga accident na matiugaga matigaga ingira ngari ringi ukona mutumia akiruga kitchen-ini ni aheaga ndaigaga ati ndakaruga ringi tondu ni arahire koguo tia ku judge athuri othe the same na tia ku judge atumia othe the same ira Ngai akurehere mundu mwega na umenye kwi mundu mwega he andu ingi guku mangiana testimony that they once were heartbroken na riu ni monire andu ega mamendete so ndukakue ngoro na ugie na hinya niguo no ucoke kiwanja no ucoke uhonete acoke honete ndagathie na ihenya tondu kwina angi macokaga na ihenya ati to prove a point ningi ukona mundu muthuri wake kana mutumia wake ni ahikania ni matikana ahikania nake agathie agetha ke mundu uguo akahika kana akahikania niguo amuprove ire no gwakora giki ni kiaga guthie haraihu tondu ahanyuka ndahonete niguo prove a point ndana shago ahikia ndagitari no menya ndagitari akoragwo important hindi ria
wĩ mũrwaru koguo mũndũ wahikĩra rĩ ukwendaga mũndũ wa gũkũhonia hĩndĩ ĩrĩa wahona rĩ uka come back to your senses ukarealize ati ndiendete kũikio nĩ ndagĩtarĩ kana ũgathiĩ tondũ nĩ wahũrĩtwo ũgathiĩ borithi ũgakĩrwo kĩanjũke ngũ protectage ũgaprotectwo nĩ mũborithi tondũ he is a good protector no rĩu warĩkia ndeto nĩ wahona rĩ ukarealize life is not just about being protected there is more than protection koguo nĩ wega agĩkorwo wĩna kĩronda be careful tiga gũteng'era into another relationship hone piũ gĩkĩ rĩ amũthikĩrĩria na mwĩroreri ũratũthikĩrĩria ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ Seattle, Washington, United States of America, na twĩna Pastor Julius na nĩ mũtaarani wa mĩciĩ na arĩa makĩrĩ na relationships. Gĩkĩ kiumĩte Ruiru ko nĩ tũrathikĩrĩrio nĩ andũ me Kenya. Raiga, I have been married for 7 years. I have a son, though not his. Koguo ũrandĩka nĩ mũtumia. I don't feel his presence in my life. Ndiramenya hau aramaanisha atĩa? My life. In my life. Oh, in my life. I don't feel his presence in my life. Oh, okay. He works far from home. He doesn't pay house or school bills, nor send money for shopping. I survive by a kibanda somewhere. I feel like I don't love him and I don't need him. No, mari onake egwake. Imagine miaka mũgwanja. Ahikĩte 7 years. Tocio ngĩmwarĩrio mwĩre atĩa? Nĩnjuga atĩ he maũndũ amwe ũngĩrora wone atĩrĩrĩ ũkarigwo kana gĩkĩ nĩ kĩhiko tondũ ona rĩu nĩ wonaga ta rĩu he andũ me gũkũ Amerika na atumia ao me Kenya no ũkora nĩ marahota kwaranĩria na maũndũ magathiĩ na mbere no ũyũ ona ndarĩ na commitment ya kwarĩria mũtumia wake ndararĩha kĩndũ koguo nĩ mũthuri rĩtwa nĩ atuĩte matua he matua atuĩte na wahota gũkora mũthuri ta ũyũ rĩ ningiuga mũtumia ũyũ nĩ abataire atuĩrie most likely oguo rona ndarĩhaga kĩndũ rĩ no mwaka akorwo he andũ ahũthagĩra mbeca ciake ona no okorwo ena ka relationship na kũu na nona okorwo nĩ mwana ona ndaratĩkĩra care ningiuga he maũndũ amwe ũngĩrora atĩrĩrĩ 7 years rĩ na no okorwo na mũtikĩtie ũhiki ũcio ĩyo nĩtagwo no okorwo nĩ kamũistĩ mĩaka mũgwanja rĩ we ũsurvivĩte wĩtwo mũtumia no he andũ mendete gũkorwo mena kĩndũ meragwo atĩ nĩ mahikĩte for the sake of just kũhika no mĩaka mũgwanja atarĩ kĩndũ rĩ nĩ ũbataire wĩte mũthuri ũyũ ũmwĩre atĩrĩrĩ make up your decision make up your mind na ũndũ arauga atĩrĩrĩ maikarĩtie mĩaka mũgwanja nena kahĩ no kahĩ ti wa mũthuri ũyũ that means okĩte nako okĩte nako aingĩte nako rĩu ona presence mwana ta ũcio ndarerwo nĩ ithe mũtumia ta ũyũ ndarĩ na mũthuri niĩ ingĩta mũthuri ũyũ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ it is good ũgĩtarĩrie ũnjĩre atĩrĩrĩ nĩkĩ exactly ũrenda and I would not be shocked ũkora atĩ mũthuri ta ũyũ ũguo rĩ ahota gũkorwo na ka relationship kangĩ na kũu tondũ ndainũkaga ndaratũma mbeca ndararĩha thukuru okay kĩũria kĩngĩ nĩ mũthuri rĩtwa Hey Pastor Julius, mimi nilitoka kwa ndoa yangu almost 2 years ago and when niko alone I feel like niko okay. The problem came when mtu ameanza kuongea kuhusu relationship huwa nasikia uchungu kwa roho mpaka ninachanganyikiwa. Mtanisaidiaje ni heal cause nasikia kabisa sijahili uzo ndenda kuigua ndo magari wa relationship aigua kĩũndũ namenya ũngĩkorwo ũcinĩtwo nĩ mwaki rĩ ndwendaga kũigua mwaki wĩ hakuhĩ na koguo ũrĩa ingiuga rĩ ona thĩna ũyũ rĩ thĩna we ona sawa thĩna ũkaga maũndũ marurumũka andũ mambia kwaria ũhoro wa relationship ũkarurumũka andũ nĩ mageragĩra maũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ caria mũndũ ũngĩhota kwaria nake tondũ he ironda akuĩte na ndarĩ ahona I expose maũndũ macio noguo atarĩ andĩka kaĩ atĩ aiguaga ũru nona kĩronda kĩngĩhithwo rĩ gĩtihonaga nĩ gũtogota gĩtogotaga koguo nĩ kwenda arie na mũndũ either acarie pastor kana mũrata amwĩre niĩ nĩ njiguaga ũru ũhoro wa ma relationship na gwĩtũra nĩ gũteithagia in fact ĩtagwo talk therapy nĩ ĩteithagia mũndũ akahona ngoro tondũ no twĩre he andũ mamenete wahota kũona andũ maroraga ũguo kaigua ni athuri angĩ athuri atumia kana angĩigua ciana ikĩaria ũhoro wacio agacimena tondũ wa maũndũ marĩa agereire nĩyo wĩtagwo trauma na trauma healing yake no ũcarithie mũndũ ũngĩhota gũgũteithia mwari hamwe nĩguo kĩronda kĩrĩa rĩ ahumbũrie kĩhote
guthondekwo na kihote kuma na kihone kana githie handu atarari relationship tondu riri meraga mĩaka ĩyo ĩrĩa akoretwo sawa thina ũkaga andũ mambia kwaria ũhoro wa relationship ukaigua mũtumia nĩiga harĩa my husband akarwara ukaigua my wife kaigua riu mararia basa andũ quality ũhoro wa riri love na respect what's the difference niki important gukira kĩrĩa kĩngĩ tuge ta rĩu ithuĩ athuri nĩ twendete gũtĩo ũkĩra kwendwo ona in fact mũtumia agĩkwĩra nĩ ngwendete rĩ nĩ wiguaga wega no ti wega ta ũrĩa angĩũka kwĩrĩ mbona kĩarie niĩ nĩ ngũhete gĩtĩo mũno kana ciĩko ciake nĩ ironania respect respect koguo rĩ gĩtĩo kwĩ mũthuri nĩ kĩa bata gũkĩra kwĩrwo nĩ ngwendete nĩ ta ũrĩa ũngĩra atĩrĩrĩ kwĩ ngari rĩ betũrũ nĩ njega na kwĩ ng'ombe rĩ mahuti na maĩ nĩmo mega koguo rĩ gĩtĩo athuri nĩ maiguaga tuga atĩrĩrĩ maũndũ mothe ũreka rĩ ndona ta ũrĩa wĩkaga gift wrapping ũka wrap ciugo ciaku na kĩndũ gĩtagwo gĩtĩo maũndũ marĩa ũrekĩra mũthuri ũkamarap na gĩtĩo tondũ athuri nĩ makenagio nĩ gĩtĩo gũkĩra wendo tondũ kũrĩ o gĩtĩo nĩ kũmenda nake mũtumia endete kwendwo kaũndũ kau gakwĩrwo nĩ ngwendete mbere ya andũ rĩu wonaga mũtumia ũcio nĩ arirũka akerwo wĩ smart kaigua ai mũtumia ta ũcio ahota ona no atinde agĩthiĩ kũ na nguo ĩyo tondũ nĩrwo nĩ smart akarirũka koguo na nĩguo tũkugaga from the beginning nĩ wega ũkarĩra mũtumia waku man ũhote ku understand akiuga nĩendete kwendwo rĩ nĩkĩ amaanishaga na mũthuri waku akiuga nĩendete gĩtĩo rĩ aramaanisha kĩ can a broken relationship be restored? Yeah, it's possible no menya nĩ ta ũrĩa tuge atĩrĩrĩ njugaga gũtirĩ kĩndũ thĩno gĩtangĩtuĩka repaired tondu ona ngari nĩ ciũraga wahota kũona ngari ihũranĩte na gũkũ na no ĩgathondekeka the only thing that it requires ni time na tools tondu andũ aingĩ ma-expectaga atĩ no menya andũ aingĩ ũngĩrora andũ aingĩ hiko cia andũ aingĩ rĩ relationship ĩngĩ break rĩ mambagĩrĩria gũkiranĩra makahope at time will heal. Let me say relationship andũ ũrĩa time heals aca ni time with the purpose ugeka maundu deliberate agĩkorwo there is action needed agĩkorwo yari broken ni tondu wa kũrumwo rĩ no mwaka mũndũ nake irumiria rĩ aci translate rĩ ituĩkage ciugo njega agagĩci practice nginya mũtumia kana nĩ mũthuri akinya handũ akaigua atĩrĩ thikũ ici ndirumagwo njĩragwo ciugo njega akinya handũ igatuĩka rĩu kĩndũ plain na ũndũ ũcio nĩ ũgũteithĩka otherwise gũtirĩ relationship ĩtagĩtuĩka repaired. Is forgiveness possible in a relationship? It is hard but it is possible. It's hard but it's possible. Na he kĩndũ kiuga atĩrĩrĩ mandũngĩingĩra thĩinĩ wa kĩhiko kana relationship he utakuĩte kabagi getagwo forgiveness na kabagi kau gekwenda kĩnene tondu agĩkorwo he andũ mahitanagĩria nĩ andũ mahikanĩtie mũndũ kaga na koguo no mwaka wakoragwo ready kuohera mũndũ ũrĩa wamwendire na wamwendire na ma weakness make kwanja ta athuri mabataire gũkorwo me more forgiving nginya cio thoma message ciao rĩ no menya forgiveness ndĩragwo atĩrĩrĩ atĩ no wohera mũndũ no mwaka mũcokanu no menya no wohere mũndũ mwotugana nake ũgakorwo ndũkire ũndũ ũkuĩte. In fact mũndũ augire forgiveness is setting the captive free. Nĩguo na captive rĩ niwe mwĩhĩrie niwe tondu hindi yo we ukirega gukua forgiveness ri ukira kurekereria mundu ri ona ku forgiveness kurekera mundu koguo ni kiarie njinde ngunyitio uguo koguo kiarie we ogithie ciato ri uragururia ngekora ndi ciato tondu waregire ku forgive we wathie Kenya ri kiarie ko ni jeherio ni captive we niwe captive tondu we niwe ni ngunyitite koguo urandwara kundu guothe kuri uthiaga no hindi ndakurekereria ungigatiriri ni ndakuohera na kuohera ti kuri uga atiriri andu ingi megatiriri I will forgive but I will not forget riu hau hakwa ku forget ni kironda weikira as a marriage counselor can you give us one word or a sentence that describes a successful marriage kigo kimwe tu kige describe a successful marriage or a sentence ndi kana ni kiugo no kioneke kimwe no njuge sentence nikio ndako he nginya option ya sentence njuge
kihiko successful number one ni ku understand mundu ucio ungi ku understand na understanding ukana na kwaria na mundu ucio na kumurora na kumuthikiriria na kumuria ciuria. That is what a successful marriage is. Tariu nguga atiriri he andu ona guku no Kenya muno ukona mundu atwara gikari gikropio kiamia kiria kiari na makia mari mari maritu ungi ni gikari kiu mandungi kiruta hau no mundu ucio ni athiaga na agacoka na gikari kiu tondu ni aki understandire koguo kihiko ri gikari giaku utwarithie ugikire magia kiambate na mabreki no gigakinya. So kihiko ni about understanding each other. Really? Give us one favorite Bible verse or a life quote about marriage and love. That's a good one. One favorite Bible verse or a life quote. A good marriage or love. Juga atiriri marriage ri nigu tucoke ndore excuse ringi igire ndika ni kimwe kana gä tutathomete ni kimwe na ni kiraihu ni ta composition ni kuarania ucio ni thina gä nä kä o tå kå rä ngia nakio ä no akä rä composition må tungatä nä thä na uingigä te na gä kä rä gä a gä thå ngå rä kä ega tuga atä rä rä number one quote rä kana njuge verse rä nä ngenagio nä verse ciria iuga atä rä rä and they were naked and they were not ashamed. Ihiko nyingä ti naked na cina thoni tondu andu nĩ mahiendanĩire maũndũ maingĩ mũno no hĩndĩ ĩrĩa ũgĩtuĩka ũkamenya ta rĩu rĩ mũndũ akamenyeka ũũ nĩguo ũhana financially ũũ nĩguo ũhana na ndũraigua thoni tondu mũndũ waku ndarakũmistreat ko nginya gathundo kahithĩte handũ gatuĩke exposed. Iyo nĩguo kiugo naked and not ashamed. Iyo nĩyo kĩrĩa iyo nĩyo principle ya kĩhiko na naked means atirĩrĩ hena wathe wĩnaguo no ndũrĩ na thoni mũndũ waku akĩwona na njuge atirĩrĩ we ndũrĩ nĩ gũcagũra mũndũ ũcio every single day tondu wokĩra ũkaiga atirĩrĩ nĩ kĩari okorwo nĩ mũtumia akaiga nĩ kĩari nake mũtumia nawe ũkaiga kĩari ũkaiga atirĩrĩ nĩ Pastor Ruth ũũ nĩwe ndacagũra. So it is waking up every day and choosing the same person for life. Hey, tũthome gĩkĩ okay. Okay. Na nĩ mũndũ gũtwĩkĩrie rĩrĩ kĩũria kwendaga ngũrie kĩũria kĩu nĩ kĩora. Okay, nĩ ngũgĩetha nimwe nĩ ciũraga nĩ ngũgĩetha ndiramenya nĩ kĩorĩra na kiuma gĩa bata mũno rĩu rĩ reke ngũhe mweke ũyũ tondũ nĩ watũhe ũgĩ waku na nĩ wa encourage andũ aingĩ na nĩ njũĩ he mũndũ uma na mathĩna ta acio moria ciũria na nĩ meka atĩ na wakĩrora andũ arĩa mararora show itũ nĩ ũrona almost 2000 people at a go. Koguo no tũhe you a parting shot na ucoke ũkiugĩre andũ ũhoro na no gũgwĩta rĩngĩ ũtanacoka Kenya. Asante. Niĩ nguga Ngai amũrathime na tũtigakue ngoro arĩa me thĩinĩ wa kĩhiko arĩa matahikĩte there is still hope ya kũhika na very soon nĩ tũgũkorwo na seminar international Kenya ya family na nĩ no tũkũmwĩtĩra nĩguo mũgoka tũhote kũhonia ihiko yakore mweri 18 mweri 18 this month kũrĩa Hampton Inn kuma thaa kenda gũthiĩ na mbere na nĩ njũĩ na to mũhaka ũkorwo ũhikĩte kana ũhikanĩtie no ũkorwo na mũtumia waku wĩ Nairobi kana e kũndũ kũngĩ no onakorwo ndũra date you just want to come and get knowledge and wisdom. Tũkĩarĩrĩria maũndũ maingĩ na nĩ tũgakorwo na session ya ciũria na ona no tũbange ũrĩa mũngĩhota kũũria ciũria tene nĩguo kĩũria kĩu gĩgahota gũcokio wega ngoro ihone. Koguo na nĩ tũgakorwo live koguo angĩkorwo wĩ hau na wĩna kĩũria no ũtũme
on 18th July nä tå gakorwo na seminar ni njitagwo Kelly wa Prestige nä niä ngunyitĩrĩire mwaro gũkũ gwa Pacific Waves TV USA United States of America twacokia ngatho mũno ya kũrathime shalom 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 asante sana bye